Nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhe aikari a mbere irio ta mbembe, mboco, mũcere na maguta ma kũruga nĩguo mone gĩa kũrĩa. Minister Cecily Kariuki augĩte atĩ arĩa magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũheo irio nĩ arĩa magũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu. Irio itikathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na thĩna ũcio mũno wa irio icio. Kate wega ũguo. Nĩguo tũgĩtũmĩkĩra andũ a mbere South na arĩa angĩ tũratũmĩkĩra in the country tũkorwo tũrambĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo avinyĩrĩrĩkĩte mũno. Makĩria ma aikari 80,000 nĩo maraheirwo ũteithio wa irio. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi, mbica no ĩrĩa kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aikari a icigo itiganĩte ta wadi cia Kaloleni, Ganze, Bamba na Sokoke magũmĩirwo nĩ ng'aragu. O nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũratabanirio nĩ rũhonge rwa kũrũa na ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩu. Tuko na mikakati sahihi ya kutengeneza kuangalia wacha tu health, lakini vile vile wale watoto ambao wako shule kwamba wanapata maji, kwamba maji yamefika, na wale vijijini vile vile tunaendeleza huo mkakati wa kupatia maji. Atongoria a rũhonge rũu maugĩte atĩ atumia na ciana nĩo magũmĩirwo mũno nĩ kwaga irio cia kũrĩa. County and national governments are fully committed to ensuring that the lives and livelihoods of the communities that are affected are saved. You are aware that the National Treasury released, actually allocated 5.2 billion for the current drought, which was mobilized basically for this purpose. Mwĩhoko nĩ atĩ thirikari nene nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ng'aragu nĩ yahũranwo nayo kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.